Ngumo ya Judy Wangici murimi woma itutwarite nginyagia kaunti-ini ya Nakuru mwena wa Naivasha itura-ini rioikaine ta Moi Dabi. Bica ino iria Judy Wangici ahorirwo na president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018. Ndahirwo ni president Uhuru ndona uria akenete akinjira hongera mundu aiguika ni murimi ni endagwo muno. Akiheo ngerenwa ya gukorwo ari murimi mutumia uria muhurani muno bururi-ini, amigaga handu aria othe mamucerera mekuona tondu niko gaturuka wira uria arutaga wa urimi. Ona riria kurari na riua inene kwa ihinda iraya, mugunda wake ndona tariri tondu igithagia na ugi uria utumite ahuthire mitambo ya guitiriria irio ciake mai ona riria kuoma, na mucii gwake kuihuire mashini utangicemania nacio kuingi cia kuhuthia wira wa urimi. Urimi ta biashara waingiriire riri tene ndahuraga biashara Naivasha, ndendagia indo thoko ya Naivasha open air market, ni nyendetie tu indo nginya twa kubanga tunini no ria ndahingurire nduka yakwa itagwo one stop market ri ikigia na demand nene, ngithie contract kuri athungu tugai sign contract boga imwe makakinyenderia ciringi 20 ciringi 15, ngiona demand yakwa ni rathi iguru muno na mundu akinyenderia boga yake ni ndirona faida, niguo ndokire na hakiri cia kuga ingirima yakwa. Wira uria ambiriirie ta mutugo akirerwo ni aciari yake niguo wahandire mbegu ya kwirutira wira iria ariagira nginyagia umuthi. Ni wega nundu wa kubundithia urimi tondu horo wa urimi ndutite he muthe na mami witu ndikaide tukaform tu mami neaneaga mbegu akanjira Wangicitema marima haha hando na finally ngona waru imwe iria turahandite rimwe ina waru 18 23 ngakirugwo production yo yauma atia na wendia wa waru gaikorwo waru yari nini na mbeca ni cioneka. Mabũrũri-inĩ maingĩ maria marakũra, atumia kaingĩ ni mahingagĩrĩrio kuruta mawĩra na magĩe na indo ciandĩkithio na rĩtwa rĩao, na ona Wangici ndangĩrĩ haha korwo ni etĩkĩrire kũgerera gacĩra ta kau. Ndakoretwo nderwo ni muthuri wakwa riu Judy ni waruta wĩra muno, ni warera twana ndio relax, ngimwĩra ni ndi ku relax, akinjira relax ngimwĩra cha akinjira ngimũria enda iga gatuka, akinjira iga gatuka ni kega, gatuka kau ndamwĩra he mbia ndarakihe mbeca tondu ni arona riu ni arenda ni njikare maica mega tondu athuri aingi ni makiendete mundu aikare maica mega, no ni tondu ndakina passion ri ni ndaregire ngikinya kugura mugunda ikaigana rimwe in a span of 13 years, ngigura mugunda wothe urona ikaigana rimwe, ngihota gukorwo njakite mucii urona maundu macio mothe ngika, na akinjira mam ni ndarikia ku realize you are hard working woman and women can work better, more better than men. Kuma eyambire muthingi ucio, njata yake ithiete na mbere na gucangarara na agakinya gikiro aingi meriragiria gukinya no makaremwo. Tondu 2018 ni ndawadirwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta gikombe kia urimi tondu ntwari na competition ya women in agriculture na ngihota gukorwo ni ndahota atumia othe Kenya. Ni gathoni ida gwatwikire ni morura Kenya yothe na mathi migunda na mauga utiri mugunda mona wibangite toyo na makinjira Judy wiharirie tondu wogathi kunengerwo draft ni president. Ni ndietikagia tari ni ndaririkana uria ndurite thoko, ndaririkana kuma gwakwa kwa Boimani kuria nyumite, ndaigwa ati nguthie president, rekeria ndatangathirwo atiriri ati ni ndiuthie riu ni nie na president. I couldn't believe it. Ni ndietikitie tugicemania na tugikigeithania. We etamburite ta gituge gia gutigirira bururi-ini wa huna muno kugerera urimi wa mboga, na uyu ni mweke kuringana nake atumia mangioya na umaheithie utonga ungituma mage kwihoka mundu ungi. 90% ya urimi in fact ni atumia marimaga, atumia ni aruti a wira no kanya maimagwo, wana mundu ahikio akaheo 10 by 10 3 by 2 sirege na ukire wambiririe guthie kurima, wetha ni mugunda ugukombora kana ugwika atia jikase we mwenyewe. Wae kimugunda ta giki uguo handa irio ciaku getha ona nigetha ona muthuri uyu nake akione atiriri wewe mutumia ri nureyongerera value, na reke ngwire gathoni nona mutumia wina value ndateka ni muthuri.
kiria thabari yake muthomithetie makiria kumana na gutwamburwo ta mutumia njorua ni uhoti uria atumia makoragwo naguo tiga amwe maremagwo kurutithia wira. Nie ndenda atumia thaa ici na meciria mao na mutwe wao matige kuohwo hakiri ati no nginya uhikio no nginya urore mundurume aguteithie. Be yourself. Tiga gutinda ona mundurume no na mundu emukigu muno akimura ndenda sukari ndenda maguta. Atumia mwiongerere hinya na mutigeterere riri ati mugano hatire mundu ugakugana. Mundu wothe aritinda ikwira wewe no urugire cai. Hamwe na mirango iria ihingukite ni undu wa kwirutaniria mugunda-ini ni thabari ya guthie bururi wa Argentina guthoma na kwiongerera ugi wa urimi wa mithemba itiganite. Riu ni tondu ndaheirwo gikombe na Argentina ni kwari na Expro Agro yari kuo gwituika no nginya ndwarwo tondu ndonire uria ng'ombe cigagirwo nyeki irio na uria urimi wa ng'ombe wi raithi muno tondu urimi wa ng'ombe ndungi compare na urimi wa kiria tondu wana mathia irio waciga marimari no andu eri ukwandika mokage magekirira irio ugakama. Koguo Argentina muno twathire bande ya urimi wa ng'ombe. Akenagirirwo kuma muromo-ini wa gwake tondu ona akihonia thoko cia kuraya na itura ria Moidafi aria mariganitie matithinikaga. Andu matirari na irio tariu reke ngwire no guo mbura yaura gathoni tugute cio na tugucite na no tucio tucianike cianikwo ciume cidrywo tucige ci store ci nyumu ati Kenya tutingikathie nja kuhoya irio. Tariu maretanaga mucemanio makauga atiriri kuma hindi ya Judy wokire area no atwehereirie ng'aragu mboga ciana cioka ukuiga kuwa mboga igire mboga ithatu gutire muci area no yothe utanario mboga na mararirwo nundu wakwa nundu wa effort yakwa koro ndietikirie kumira uguo ndute wira tungiria ki kuma ugi uria mathite atuite itua ria kugayana na aria angi marenda kuhigirira maundu megie urimi na maumaga gukuhi na kuraya. Guku arutwo ni mokaga na mokaga for free ndimarihagia moka nginya ringi wakora haha hothe yurite bathi cia ma student cia arimi a kawaida magoka guthoma. Thabari ndaihu yanjagia na ikinya rimwe na tiga ni andu yuthi thiku ici marenda gukura o muthenya umwe wone eone na ngari eone na itinga aigua ekwina ndege angani arenda gituthi kiria kinene kia milioni. Mundu ambagia kunene kahora kahora nginya ugakura. Kiugo giake kia muthia ndirenda kwira atumia atiriri in fact mwitikie na mweherie uguta ni uguta na kahakiri kau gakuga atiriri ni in fact ndirenda kuhikio ni muthuri andeithia iyo weka mbali. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Judy Wangeci njitagwo Gathoni Wanjihia.